riu twitoroi twaigua mururumo rimwe pu mururumo ina hinya twacoka ndaigua ta muti twacoka twaigua ta itangi tondu mai namo nimokire gatangi ke haha karingo gaita mai moka nyumba mambiria gutukora na kuria tukomaga. Riu kuri thaa 7 cia utuku ri niro tuiguire mururumo na twamaka muno kuma nja tukorire ni gutuika gutwikire nyumba ya hurwo ona turaire tuikarite thi tondu tutingionire gwa gukoma. Nyumba ino yuma na ciana 5 na muiritu nyina wao nani na guka wao. Ithuĩ nĩtũrenda ũteithio tondũ tũrarĩ na thĩna wa thibitarĩ. Mũthuri araturĩte mathari, tũrakoretwo tweka harambĩ ya mbirũ ya thibitarĩ tondũ nĩarendekanaga nginya macini ya kũhuhia. Tũtirĩ na kũndũ gwa gũkoma na mami wa gũkũ ũrĩa maciarĩte nake ona tũtimũthikĩte agathi komandi nĩarahurũkire na mũtino naguo wacoka woneka. My brother uria urigainie na my brother uyu wonire uru oka anjira njukire kwa my brother ni kwa momoka. Uguo riria tukire utuku wa kindu mathaini ma thaa 8 na hau uguo etigairie nitukire twakora uria ruguka rumomokete na icinga cia miaka mingi muno itingi cioka cia komera nyumba na nyumba yatuika ya kumomoka na riu mahiga nimo maya urakiona haha uria makimomokire. Gukorwo na irima nene na hindi ria mbura yoka ni ingagira tiri ucio wakora muhuthu muno ugakua mai nginya magatuika magukua ona nginya na hakianda bado he handu hangi hatuikite